Kutembea. Saa hii in the mighty name of Jesus Karo, nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Haya sasa, hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Hiyo hiyo natoma sasa. Tembea in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Toka. Hiyo hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo ndio ilienda kwa waganga. Toka pepo. Hiyo ndio ilienda kwa waganga. Toka pepo. Ikaendea bwana wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anywa bwana wenyewe. Toka pepo. In the mighty name of Jesus. Toka pepo. Hiyo hiyo sasa. Toka Hiyo hiyo pepo. toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka Toa pepo. yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kila kitu. Toka Toa kila pepo. kitu. In the mighty name Toka. of Jesus. Toka. Toa kila kitu. Toka. Niachilie kila kitu. Toka. Niachilia. Toka In the in the mighty name name of Jesus. Toka in the Eh, Tembea. Toka in the name of Jesus. Tembea. Tembea in the ukirudi. name of Jesus. Tembea ukirudi. Tembea ukienda. Tembea ukienda. In the mighty name of Jesus. Ndio huyo sasa. Tembea in the Ndio name sasa. of Jesus. Baba vile walitolea Yesu. Amen. Marehemu na magongona mbona. Muriega eroreri a Kate Infinity na Bamasi ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi na ni ngatho ni gukorwo mukinyitanira na ithuĩ na gukorwo mukirorera our videos. Muthenya wa umuthi ni tucokete kwi Bishop Kiama na tukite kwaririria kaundu gakoretwo gagitrend guku thiini wa nenda-inĩ citũ cia ukinyaniria, na tondu twina Bamasi ni agũkorwo agĩtwĩra ni kaundu karĩkũ kau acoke anyite Bishop Kiama ugeni. Asante sana Kate. Erori aitu muri gukuhi na kuraya muriega rucini muriega miaraho kana okorwo ni utuku muratwirorera ri ndirecio utuku wanyu ni mwega na ni murathime. Twina ngatho muno ni tondu wa guikaraga thi mugatwirorera. Tugaga ti ithuĩ tũĩ muno no ni kamweke mutuheaga mugatũthikĩrĩria. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. O toguo Kate augaga ni ati muthenya wa ũmũthĩ twacoka kũrĩ Bishop Kiama tuguo twaranĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngwĩciria nĩ ũthiĩte, okorwo ndũthiĩte tũgũkwĩra kũrĩ video ithiĩte mũno mũno mũno, na nĩ ngũririkana mwĩroreri witũ njĩtĩkĩrio tu nĩ Kate na gĩtĩo gĩake kĩnene mũno. He twarĩtie na Bishop Kiama akĩaria ũhoro wa maguta nĩ matindĩkaga andũ makĩona tarĩ ithako, tũkĩaria ũhoro wa akũrinũ ũrĩa marakorwo mena waganu mũingĩ, andũ makĩona tarĩ o kakara kana tarĩ o ng'ano tũrarehe, but ndeto ĩyo nĩ yumĩrĩte na nĩ ĩthiĩte mũno mũno mũno. Tũrakĩona andũ maretengemania na video no ũrakĩmĩona o kũu ũguo, andũ magetengemania makahakwo ũguo makahakwo ũguo nginya ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũrakĩũĩ ikĩhakwo maguta ũkĩingatwo ndaimono. Rĩu koguo tũkĩna Bishop Kiama atũhutĩrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩguo tũigĩrĩre ndeto ici onawe ũgĩtũtigĩra mawoni maku. So karibuni sana. Nawe wĩ hau rĩ ũgĩthiĩ na mbere na kuona video ikũrũka hau kĩanda, hinya subscription button tũkĩhinye, then ũcoke ũhinye ka notification. Koguo hĩndĩ ciothe waingĩra online nĩ rĩkwĩraga tũrĩ kũu na nĩ tũkĩrehete ndeto njega. Bishop, Yes. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Amen. Ĩti na ũru, Mwathani arogocwo. Yes. Eroreri aitũ othe kũraya na Kenya, kũrĩa guothe mũtũroragĩra, Mwathani arogocwo. Amen. Akũrinũ Mwathani akumio. Andũ a Katholeki tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana na mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire. Na ithuĩ tũmwĩraga tũtiũkaga haha kũrehe ndeto tũtaramenya kana ndeto citaroka. Ĩĩ nĩguo. Ngwĩciria rĩu Ngai nĩ atũmĩte ũmenye mũnabii to nginya athiome. Na to nginya mũnabii auge kana akiuge ũrĩa makiugaga, ndiũĩ nĩ atĩa maigaga makinya gũthioma. Nĩ wega mwĩroreri witũ, karibu sana. Nĩ wega nĩgetha ũke ũtũthikĩrĩrie. Yes. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra nĩ maingĩ mũno na nĩ maritũ mũno Bamasi na Kate. Nĩguo kũrĩ. Tondũ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ. Ĩĩ biũ. Na twarĩria andũ ũgakora nginya mũndũ mũgima wĩna hakiri, na ndikũmetigĩra kũmera ũguo ndĩmeraga ma andĩkĩte hau rĩhĩ kĩama nĩ depression ĩnayo. Na gũtirĩ niĩ ndawa akĩngũragĩra kana agagĩthiĩ akangĩrĩra ndawa Mathare. Tondũ andũ aya kĩrĩa mekĩte, andũ bũrũri kana andũ matiendaga kwĩrwo ma. Mendaga kwĩrwo maũndũ marĩa marenda, makũremererio, makũhakĩrĩrwo igũrũ, makerwo Jesũ nĩ aracoka, nĩ mũkũrathimwo, no matiendaga gũkanio mehia. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Bamasi makoretwo magĩkĩka kuma itigana. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno niĩ mandũmĩire message, ona ingĩ cirauma rũraya. Ĩga twakario nĩ thimũ, coka nĩwonete ũrĩa kũrathiĩ, kamũndũ nĩ atĩa kora video kau ndagũtũmĩra. But mũndũ wa Ngai, video na ndĩtwĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo surprise. Aca, ĩyo ti surprise. Tondũ nĩ twĩrĩte andũ aya na nĩ twanamera, na makĩria reke ngwĩre nĩ tũkwenda twambe twarĩrie atumia haha. Tondũ atumia nĩ ega no nĩ merigirwo. Ndangĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ thĩna wa gwake nĩ mũtumia no agathiĩ agatekĩrwo advantage harĩa aratwara thĩna wake. Nĩguo kũrĩ. Na twatumia airĩtu ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ona ũngĩbatara kũhikania nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, ũthiĩ ũkore mũtumia ena ciana igĩrĩ kana ithatũ ateirwo, ambe wambe ũmenye ateirwo nĩkĩ, ndagakorwo athire akĩhakwo maguta magĩtindĩkwo, akĩoneka maguta magĩtindĩkwo. Tondũ reke ngwĩre, reke twĩte kĩndũ gĩtagwo, reke twĩte caitani caitani, tondũ ici nĩ caitani cina iremba, na ndinauga ciothe, ici nĩ caitani cina makanjũ, ici nĩ caitani ciĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Ndĩrakwĩrire mũgũnda ndũrĩ na thĩna, mũndũ nĩwe mũũru, tondũ na kĩremba gĩtirĩ na thĩna, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ngoma ici ciohete iremba. Rĩu haha naho nĩ ngũmoria kĩũria, hau naho hathiĩ ũguo rĩ, mũkuga atĩa na nĩ kĩgongona-inĩ? Tondũ Baba reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, ũndũ ũyũ nĩ ũnjĩkĩrire ruo mũno na nĩ ũnjĩkĩrire kĩeha mũno, tondũ mwana wakwa nĩ ekuona, ũcio ũngĩ nĩ ekuona, mũtumia wakwa nĩ ekuona, mami witũ nĩ ekuona, baba witũ nĩ ekuona, andũ aitũ nĩ mekuona. Gũkwanjia kwĩrwo akũrinũ rĩ, ona harĩa ũngĩ ũrũmĩire anjĩra rĩu akũrinũ rĩ, rĩu kaba mũrutĩte iremba ici, we ruta gĩaku angĩkorwo we nĩguo kana wohe, niĩ ndirĩ na thĩna nakĩo. No ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Bamasi, nĩ tũtongoretio nĩ kĩndũ gĩtagwo waganu. Mahoya mothe kana ihoya rĩothe Ngai angĩhoywo nĩ aiguaga, no rita rĩrĩ mahoya marĩa tũhoete nĩ andũ arĩa manatũruma, nĩ hitho iria cianahithwo, nĩ kũrĩ andũ manathiĩ kwa gaka. Tondũ reke ngwĩre, andũ nĩ mathiĩte kwa waganga, ngwĩre ũndũ ũmwe, tondũ ona ũyũ no mũganga. He kiugo ndĩrahũthĩrire ndĩraiga thakame ya mbũri ti njiganu. Andũ aingĩ nĩ mathĩnjagĩrwo mbũri, ndiũ kana nĩwamenya ũguo. Andũ aingĩ nĩ mathĩnjagĩrwo mbũri ikagathimwo maguta ciekwo maũndũ marĩa mangĩ. Ndinauga gũthĩnja mbũri nĩ ũru, no nĩ atĩrĩrĩ, igongona rĩu ũraruta rĩa gũthĩnja mbũri rĩ, nĩgetha ũrute maguta marĩa rĩ, ũkinyanĩtie hanarĩo. Nĩwanyita? Nĩ ndaimono irĩkũ? Reke ngwĩre, kanitha nĩ ũpurĩte pati nene mũno. Kwanja nĩwona gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩpurĩte pati nene mũno ya gũthũkia mĩciĩ ene, ya gũthũkia ciana ciene, ya gũthũkia atumia ene. Nĩ njĩrĩga gũkwĩra mũtumia wakwa nĩathiĩte handũ huduma akerwo niĩ ndirĩ mũka, we ti mũka wakwa, na tũrete nake mĩaka 7, mũhunjia ũcio ndamũkorire na banga kĩgongona-inĩ. Nĩwanyita? Wĩtagwo Jakubu. Akuga dada ti Acoka agatwara ndeto kũndũ kũngĩ akaiga ĩ Bishop Kĩama nĩaingĩrie kwa devil worshiper, tondũ nĩonire ngaro nĩ yagĩra, rĩu arenda kũrigia nayo ngoma ĩyo. Ũguo nĩguo andũ marathũkĩrio mũciĩ. Na itanoka tondũ handũ haha nĩ ngũrikarikĩra mũno, haha rĩu hatũma, haha rĩu, haha rĩu hakorwo hena maũndũ mataraerereka rĩ, mũndũ wa Ngai hakorwo gwathire atĩa, gwakinyire atĩa, mũtumia no ũthiĩ ũkarutĩre pasta nguo, gwathire atĩa, ĩkaimũgũrũkaga mũcanjwo kũmacanjwo kũmacanjwo, ona ti gũcanji macanji, nĩ romance, nĩ kũromance wona maguta ma ndũrũme mema ũguo guoko gwaikio harĩa ũkahutia kĩrĩa agacoka kũu nake akamĩrehera, ũcio ti mũtungatĩri, ĩyo nĩ ndaimono. Na ndũrĩ kũrĩa andũ maihũragia, we nĩ ngũkũraga, thiĩ ũrage ũrĩa ũkũraga. Ndekũragĩrwo nyũngũ. Nyũngũ ndĩrĩ thĩna, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũgũciũraga nĩ niĩ. Mũndũ wa Ngai reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe. Matukũ-inĩ marĩa tũrĩ haha nĩho rĩu ndĩrenda gũka, gwĩ video ĩrathungũka bũrũri wa Kenya, na ndĩrĩ tu bũrũri wa Kenya, ĩrĩ nginya mũrĩmo ya mũthuri ingĩta baba, shame on you, ũkĩhambata mũtumia nyondo warika rĩa mwarĩguo ũkiuga nĩ ngoma ũramũingata. He ngoma ĩikaraga nyondo-inĩ kĩndũ gĩtũrĩ ũmũthĩ, we wĩna ngoma we wĩnacio, twanjĩrĩrie Twanjĩrĩrie haha. We wĩna ngoma, gũtirĩ ngoma cikaraga nyondo-inĩ. Nĩguo kũrĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio wĩtĩkĩrie kũrĩ ngoma njũgĩ, ona mũirĩtu ona mũtumia ũkĩhambatwo nyondo okirĩte atĩa, hau ndarauga kũrĩa ndaimono cirĩ, mũtungati aikia guoko thĩiniĩ akahorera, ĩyo ti deliverance. Nĩ gũkena. Twanona andũ aingĩ magĩka deliverance, ona makanitha, na ti deliverance ndĩrahũra, ona ti kũria, ona reke ngwĩre, ũrimũ ũngĩnyitĩtwo na ũkĩhũthĩka hau, ũroria ngoma nĩ cigana nĩkĩ, we ndũrĩ na authority ya gũcingata, tondũ nĩ ũrenda gũtindatinda hau, ona he kĩndũ ũrahutia, korwo mũthenya ũcio no arũgame, no ũkore mũthuri ũngĩ arũgamĩte. Ĩĩ no we akiuga no kanu. Andũ mothe nĩndoka kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Thaburi ĩmwe gũkĩona nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu. Mũndũ wothe ũrathiĩ huduma mũndũ wa Ngai na to ũyũ mũndũ wa Ngai he andũ angĩ ndĩronire nyingĩ na ndĩrakora ndĩrona wĩtĩkie to wĩtĩkie maũndũ mekuo etirwo huduma handũ na kana gakĩnengerwo kamũithikiri gatware akorwo ndũcionete icio nacio nĩ ingĩ irehete thĩna kamwana gatware kamũithikiri nake madamu agĩgĩtigwo festĩ mũtungati akĩruta nguo ciothe na akĩhũrithia kĩremba thĩ agĩtigwo ũrĩa aciarirwo. Na mũthigari arangĩrĩtio biũ ũguo nĩ ũndũ eharĩirie. Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe Famasi mũndũ ũgwĩtwo Kate. Yes. Ngai nĩ atige gũthakwo nake. Ĩĩ nĩguo. Ngai atige gũthakwo nake. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka deliverance ũkomeire mũndũ tarĩ mũkaguo. Na niĩ ona kĩrĩa kĩramakia na kĩrĩa kĩranduenda na kĩrĩa nginya ona ndarigwo kaĩ tũkinyĩte ha haha aciari aitũ nĩ manjia gwĩka arĩ a ũguo. Ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũguo. Na to ũcio wika harĩ ũngĩ nguonete no ũngĩ na style no ĩyo. Ũguo reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe after that mũndũ ũcio arĩkia gũkomia ũguo ndagĩrĩ kĩndũ na ti mũka. Ona ũrĩa ũramuoya video kana ũrĩa ũramuoire video kana video icio iroirwo ũcio matia ũcio ngwĩciria no Ngai ũramũhũthĩrire nĩgetha a-expose mũndũ ũrĩkũ. Tondũ angĩkorwo nĩ deliverance ũreka mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũtungata wĩnaguo huduma tondũ nĩ gũgĩkorwo na huduma mũtumia waku agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Angĩkorwo no nginya ũkĩhakane maguta atumia makĩhakagwo maguta no andanda mahakwo maguta nĩkĩ? Na to ũcio mũndũ wa Ngai ona inyuĩ rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tigagai gũthaka. Harĩ o handũ hangĩ mũndũ wa Ngai ndathire na ndigũkwĩra nĩ ha. Twathire o ũguo tũthiĩte na mũndũ fulani ngĩigua mũtungati ũcio aiga na nĩ ngoragwo na mũthenya wa anointing day. Ũcio akĩrĩ mwega augire mũtumia wakwa no hakaga atumia kĩrĩa maguta menjaga. Wanyita ma ndũrũme ndikĩũĩ kana nĩ ũkĩnunge wega kana nĩ ũkĩendo kana nĩ wĩra ũkĩrutĩke. Warungire ndũrũme. Na maũndũ maya mũndũ wa Ngai ndoka ndera andũ haha ũiguaga Bishop Kĩama nĩ mũũru, Bishop Kĩama nĩ acambagia andũ ti kũmacambia. Njĩra mũndũ wa Ngai korwo mũndũ ũcio ararĩ wika rĩ tiga macio marakĩonekire rĩ ĩ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ maingĩ. Oi Ngai wakwa na atumia nĩ mahiũhĩirio nao biũ. Nĩ mehiũhĩirio nao biũ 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 no njuge ĩyo ti ndungata. Ũcio ti ũtungata no gũtungata ti gũtungatagwo. Niĩ Famasi ona kũigĩrĩra mũtumia guoko ũguo niĩ ndĩ haha niĩ nĩ njiguaga nginya thithi niĩ no ngũhoire njoe guoko igũrũ ngũhoere. Hamwe harĩ handũ hangĩ ningĩ twathire ndugu akĩhoera mũtumia akĩmuhoera ndugu arikĩrĩte mũno mũtumia akĩingĩrwo nĩ ngoma akĩanjia kũhingũra nyororo. Aiya kakwenda kuona kũrĩa umire. Wanyita mũndũ wa Ngai reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe ciana citũ wona mĩciĩ ĩgĩthũka buratha nĩ ũnabii ũyũ ũrathio tondũ ta rĩu angĩkorwo mũtumia ũcio ena mũthuri mũthuri wake nĩ akuona video ĩyo nĩ ate mũciĩ tene na tene. Wega. Ĩĩ ũgacoka ũgaikĩrio roho ũkorio mũko wa ngapi ũkanjia kũgeria na kũmũganga nikapakwo karĩ o kĩga kĩu kĩhakagwo maguta. Onake mũgambo ũtaga no ngatho. Onake mũhakwo ũyũ rĩ onake no kĩmaramari nĩ amenyerete kũhakwo ĩyo ndĩrarĩ deliverance nĩ Ngai ũrendaga andũ mamenye mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ mũndũ ũcio. Na rĩu haha andũ matirakire rĩu haha athĩnjĩri tiragĩũkira rĩu to kĩũndũ kĩoneka Bishop Kĩama akaria rĩu haha ũkĩrario nĩ inyuĩ mwarie tondũ nyamũ icio nĩ inyĩte na mũndũ wothe wĩkagĩra kanjũ tondũ wĩna kanjũ na kĩremba mũkwĩrwo mĩtugo ĩyo mwĩkaga kanitha-inĩ. Yes. Ĩĩ nĩ magire kwaria nĩma nĩguo. Mwagĩrĩirwo rĩu nĩ mwĩtane niĩ nĩ ngũmera rĩu mwagĩrĩirwo nĩ mwĩtane tũmenye ũtungata wa ma nĩ ũrĩkũ. Icio nĩ na kĩrĩa kĩramakia Bishop aretwo Bishop twagĩrĩirwo nĩ kuona njaga ya mũndũ ona macuka mũndũ wa Ngai ta rĩu niĩ nĩ macuka haha waingĩra kanitha-inĩ wĩna nguo nguhĩ oha cuka. Yes. No ndiagĩrĩirwo nĩ gũka gũgũkomera gũkwĩra mũko wa ngapi tokeni mũko wa ngapi gĩko kĩu niĩ ndĩ Bishop Kĩama njokere o rĩngĩ nĩ ndakania atumia tigai gũthiĩ ũtungata na ũngĩgakinya gũthiĩ ũtungata wone mũndũ ũcio no agaraga na reke ngwĩre na andũ nĩ akĩru. Andũ nĩ akĩgu. Nĩ ũrona imũndũ cina gũkũ thutha. Ciroga amen. Toka shaitani, toka shaitani na arahambatwo nĩ ũndũ makĩonaga. Kwani wewe ni kupafu ya aina gani wewe? Taka magĩthakaga ndiru marĩ hamwe. Ũcio nĩ ũtungata ũhana atĩa? Nĩ ndona ũngĩ wĩtagwo deliverance. Akomeirwo oro ũguo na akorwo mũhunjia no mũlemavu rĩ, akomeirwo atĩa? Arorio unapenda kuona yako. Ũrenda kũmenya kana nĩendete mũthuri wĩke atĩa? Tindĩke tũguta. Ati nilienda kwa mganga nikapakwa dawa nake mũhunjia rĩ no kũgatha yaratha. Nyondo ti ciaku. Nyondo nĩ cia mwene nyondo na mwĩrĩ ũcio ũngĩ kũũraikia moko. Na kĩirĩtu nĩ kĩmata na nganga ndũko nĩ gĩtungu na anga ona ngotungu kũneneha anga ti hakiri. Ti hakiri. Nĩguo kũneneha. Na akinyia gũikia guoko kũrĩa areka mũndũ ũcio akamena tondũ arenda gũikia guoko kũrũ kũrĩkũ na harĩa ha guoko ũyũ ndarakaya arakinya ũguo ũguo arakĩenda arathikĩrĩria nĩ agĩkinyia kĩingĩra. Nĩ kũigua mũrĩo. Rĩu niĩ ndĩrenda gũthũkia ndeto ĩno biũ na ndĩrenda kwaria ma. Ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũmaraya, ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũgo gũhaka mũtumia wene maguta na marahũrwo ta mbombo karate na gũkũ. Agacoka agathuguo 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 na ndĩrathuguo yothe ĩrathuguo haha kĩanda. Kaguthwo. Ũgacoka ũkore mũthenya kũrĩte maitho mona mbita mbĩagwatio nĩ mũtego nĩ tondũ wa kĩrĩa arongoreirie. Ndĩrakora hau nĩ wakinyaga mba macio ũkaigua mũndũ ũcio auga atĩrĩrĩ ona Ngai auga atĩrĩrĩ nĩgetha ũgĩe anointing ya kwendekana na gũcoka gwaku rĩ na nĩgetha wĩra ũrutĩke kũrĩa kwĩ mũthuri rĩ mwathani aigua na ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩmatindĩke ke maguta haka mũthĩgi mũthĩgi wa muoyo rĩ ũrathondeka mũthuri ũcio ũrona we we nĩ kuona ũrona komete. Ũtindĩka maguta kĩrĩu. Kĩgongona-inĩ. Waganu. Tirĩ deliverance ĩrĩa hau. Maandĩko gũtakĩrĩ andũ tũrona maandĩko andũ marahakwo maguta menũi. Gũtakĩrĩ andũ tũrona andũ marahakwo maguta nyondo. Mwaka wa kũrinũ. Kaĩ mũtuĩkire caitani? Matororia. Kaĩ mũtuĩkire caitani? Na mũndũ ũcio reke ngũteithie kwĩra ũndũ ũmwe ndigũkũhitha. Mũtungati ũcio ora kwĩmenyerera na age kwĩhũga mũno no kĩgongona kĩu nakĩo kwĩrutĩra wĩra ũcio o matakwĩra nama nama nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekumbũka na nĩ ũkaigua kĩrĩa gĩkamũkora tondũ ihinda rĩake nĩ ikinyu na nĩ rĩrakinyire. Nĩguo. It's very bad. Nĩ ũru. Na tene mũndũ igate kwĩruta rastia ndiũĩ nĩ TV ĩrĩkũ yacerete kũu TV tondũ ndamuonire TV agĩka kairĩtu kangĩ bado deliverance kairĩtu aka karegete thukuru kanyitĩtwo nĩ mapepo na akĩrehwo TV-inĩ rĩu ngwĩciria eciririe nĩeka atĩa nĩ ũtungata ũcio ti ũtungata wa Ngai ngwĩta ũtungata wa ndũrũme na maguta na thakame na mĩtugo mĩaganu tondũ niĩ wakwa ingĩmuona agĩkũguo gwakwa ndangĩcoka. No wamwĩrire na niĩ anaruhusu ona video kũrĩa guothe thiĩte andũ arĩa othe mũkoragwo mũkĩrũgamĩrĩra andũ acio rĩ niĩ ndoka kuga mehia metwo mehia na ndaimono ĩtwo ndaimono ũcio ti ũtungata ona tũngĩonana nake ũmũthĩ Bamasi nĩ ngũmwĩra wewe uko na roho ya shetani jawa rĩu nĩ andũ aigana thiĩte nao aingĩ tũngĩgakinya hau rĩ nĩ aingĩ nĩ aingĩ. Niĩ ndoka kwĩra Kenyans ndoka kwĩra andũ arĩa matũroragĩra rũraya ti akũrinũ othe mahana ũguo. Mũndũ gwĩkĩra kanjũ either nĩ ndune kana nĩ aroria ngoma gĩtagwo atĩa ĩkamũcokeria ti kuge na Ngai. Deliverance nĩ ciĩkagwo mũndũ wa Ngai no tũtuĩtwo na deliverance ĩrekwo na ndĩrakora maũndũ mekwo mũndũ wa Ngai mũno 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 na andũ nĩ mekũhĩngĩcwo mũno. Ndiũĩ nĩ ũngĩ nake ũraria na njogoo ĩkorio tuaue ĩkauga wee Yaria kanitha. Pharmacy harĩa tũkinyĩte Gwĩciria gwakwa tũkuona nĩ andũ maingĩre thĩinĩ wa YouTube ĩno mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri kana ndũĩ andũ meciragia ti ndũmĩrĩri tũkorwo tũkũheana nĩ tũkorwo tũkwarĩria mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri iria ciothe twanaheana igũrũ rĩgiĩ maũndũ-inĩ macio. Number 2 nĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo deliverance. Twanona deliverance nyingĩ igĩkwo ona makanitha-inĩ manene. Ona ũyũ wĩtaga commando no ekaga deliverance, no tũtirĩ tuona deliverance ya mũthemba ta ũcio. Rĩu ĩno mbwamasi nĩ mĩciĩ yathũka rĩu. Wega. Ihingo ici nĩ ciathũka. Na nĩguo andũ mendire huduma Ngai. Kwanza wa dada na huduma. Nĩguo atumia mwendire huduma. Nĩguo mũhunjia arahunjia ũguo mũkambũrũrũka. Yes, yes. Aca. Pamati no kũrĩ Jesũ agũcoka. Angĩkorwo he mũndũ wetigĩrĩte Ngai, ona rĩu tondũ marĩ o kuo mwao, nĩ mũkũri. Wega. Angĩkorwo he mũndũ waragĩrio nĩ Ngai na thaa ici marĩ o kuo, nĩ ũmwe wao. Tondũ ndirĩ ndona mũkũri akĩendia maĩ. Yes. Ndirĩ ndĩrona akĩendia maguta. No ũmwe ndĩronire akiuga nĩ arendia ũngĩ ciringi gaciko karĩa kanini 300, aũhoire ngurunga thikũ 21. Mandagĩ marĩa manjia gũka nĩ makũmuonia tũtũraga na hinga. Yes. Na tũtũraga na andũ aya mamũraga andũ aya rĩ. Bamasi rĩ. Andũ aya mamũraga andũ aya mũndũ agakinya rũtũ nĩ etwo bishop toguo njĩtagwo rĩ. Nĩkĩ makoragwo matuĩrĩtie? Gũtirĩ nĩ mbeca. Ĩtutĩraria ũhoro wa ũriku wa mũhuko. Ũriku wa mũhuko. Yes. No rĩu bamasi ta njĩra atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi nĩ marauga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu. Mũndũ wa Ngai ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩkwo deliverance, rĩu no ũkore dada ũkĩte haha na ndigũkũhitha bamasi. Na dada ũcenjie na ndũcenjie mũndũ wa Ngai. Ũkona dada nĩakora mũtungati mũthuri, nĩakirĩte wega we, nĩakirĩte wega na nĩaramenya ndathiĩ huduma harĩa. Agoka agakwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine ndĩna wiki ng'ima mũthuri wakwa ndahotaga. Bas. Tũgũcokia karango tũtindĩke tuta. Athiaga yagaria gũtindĩkwo rume ĩkarega gwĩka atĩa? Yes. Angĩũkĩra mũtungati wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, ekũmwĩra atĩa? Tũkwambĩrĩrio haha. Tũcemanie. Tũcemanie. Na maheane ndĩ? Ĩni. Kĩhiko kĩu nĩ gĩathũka? Biũ. Na Sunday twĩ kanitha-inĩ tũkiuga Mwathani agocwo. Ona nĩwe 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 eka nĩwe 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 ũrainithia. Ona nĩwe ũrathioma. Narega agaikĩrio roho wa kũrega mũthuri na kũmena mũthuri. Na nĩ ngwenda kũria ũndũ ũyũ bamasi. Kũrĩ andũ mathiaga kanitha huduma. Ũgathiĩ ũgakora huduma ta rĩu ta ĩno, ta ĩyo ĩratungatwo nĩ mũthuri tondũ ĩyo ti huduma ĩyo nĩ caitani. Agathiĩ akerwo mũthuri wakwa ekĩte ekĩte ekĩte, tondũ nĩ amwĩrirĩria akamũtindĩkĩra roho, athiĩ ona na mũthuri wake ahana nyamũ. Na nĩkĩo iguaga ngĩkwĩra kanitha-inĩ na nĩ ciothe nĩ ũkoraga mũndũ agĩathĩkĩra pastor gũkĩra ũrĩa athĩkagĩra mũrũme. Ona nĩ arahe nginya mũtungati maĩ, nĩ aramũiyũria tũmaĩ twa ndimũ, we gwaku ona ndubia ũnyuaga na gĩkombe gĩkuũ mwena ũmwe, ona nginya cai ndũngĩhorerio ũngĩgũhorerio. No athiĩ kwa mũtungatĩri ekũmũreria na kamũgambo gaceke na acoke amũhe tũmaĩ, na angĩkorwo nĩ arahurwo kĩhara amũhure tondũ kũrĩ maguta mũihara, angĩkorwo nĩ arĩa festival kũrarugwo cai athiĩ aruge na twĩragwo dada na gwaku ũtigire wathũkia. Huduma cia mũthemba ta ũcio nĩcio ici rĩu cianjia kumĩra na itũrĩte kuo nĩ hĩndĩ Ngai acianĩka. Kana we ndũrona he kĩndũ Ngai anĩka? Wega, wega, wega. Wega biũ. Rĩu ingĩnyitwo nĩ caitani kana nyitwo nĩ caitani gũtiarĩ ngoma, nyitwo nĩ caitani rĩ, njũke dada ta ũyũ tondũ nĩ tũkĩrutithanagia wĩra nake rĩ, rĩmwe na Mwathani anjĩra kĩrĩa kĩgirĩtie maũndũ maku magĩre rĩ. Tata thiũke. Yes. Njoke ngũkomie haha, njenjie gũgũthamba ya nda, njenjie ngũkomeire, kwanja ngũkomeire wega ta wĩ mũka wakwa. Na kĩrĩa kĩrahoywo, kĩrĩa kĩramakia mũno, harĩa athiĩte direct, hau hatihoyanĩrwo nĩ mũhunjia, hau nĩ haha mũtumia na mũthuri ahahoe. Yeguo. Rĩu mũtungati aigĩte guoko nĩ tũrita ngoma ĩrĩkũ? Ngoma ya nyondo. Angĩkorwo arĩ na ng'aragu ya mĩthemba ta ĩrĩa yarĩ na Isiraeli, ĩyo gĩthurano nĩ kũingatwo nĩ mũrũme. Angĩkorwo nĩguo nĩ kũreka atĩa? No rĩu guoko gwatonya rĩ, guoko gwaku gũtonye, Sunday nyingĩ ũcoke ũtuĩke deliverance, mwaku wa roho ũrĩkũ? Gwatharia. Gwaku rĩu nĩ kwagĩa Mackenzie ũngĩ. Ĩ maandĩko ma Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo maũndũ mangĩ. Bamasi niĩ ndũgamaga haha ngwoya guoko igũrũ ngahoera andũ. Ona kĩrĩa ndĩmeraga ndĩrenda gũka rĩ, tiga gũtinda ũgĩũka, njĩra thĩna waku kũhoera wĩna kũu. Tondũ ona waya nĩ mokaga gũikia andũ aya magerio, no rĩu mũndũ ũyũ rĩ, mũthuri mũkũrũ gũtirĩ hĩndĩ angĩingĩka magerio rĩ. Tiga gũthũkia gĩthomo mũthuri. Deliverance icio reka ti cia Ngai. Atĩ hinge maitho ũguo bamasi hingĩre toguo ndatũmĩrwo video nĩũrenda mũtumia wakwa ũrahamba to nyondo. Mũtwe ũngĩrara harĩa keno. Ndĩwandĩkĩte ĩrĩa areka bishop ũũ. Johana. Johana. Ndĩũnaga harĩa ndĩwandĩke rĩtwa. Bishop Johana. Ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie thĩ na ũkamakia bũrũri. Na niĩ ndoka kuga ti andũ othe mekaga ũguo. Ũcio ti ũtungata, na ũcio ti Roho Mtakatifu, ũcio nĩ roho mtakakitu. Na atumia mwĩmenyerere. Airĩtu mwĩmenyerere. Marĩria atumia na airĩtu. Aca twĩ hau Bishop Kĩamai. Nĩkĩ kaingĩ tuonaga atumia kana andũ a nja nĩo mahũthĩkaga mũno thĩinĩ wa makanitha? Reke ngũteithie kwĩra ũndũ ũmwe. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, wanawake ni viumbe dhaifu. Nĩguo maandĩko ma Ngai marauga. Number 2, mũtumia gũtirĩ mũtumia ũtendete mũciĩ wake ũkĩgacĩra. No ũngĩrora percent ya andũ arĩa aingĩ toguo ũraigua nĩ kũrokwo gũkũ Nyayo Stadium. Nĩ ũgũkora atumia maihũrĩte kũ? Ũngĩrora ta rĩu gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo kĩa mũthuri ũyũ wĩ nderu nene, atumia acio merirwo mekĩre mabuti maraihu, ona angĩ ao matihikaga, nĩ matigire athuri ao magatungatĩre Ngai. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩekaga, athiaga aka-brainwashwo thĩinĩ wa meciria make. Ta rĩu niĩ huduma iria ndanatungata nyingĩ mũndũ wa Ngai, niĩ rĩu ngũkora haha ona mũtumia. Ũke ũnjĩre mũthuri wakwa nĩ akuire, nĩ nyonete mũthuri ũkũhikia, njĩraga mũndũ ũndũ ũyũ ũmwe, thiĩ ũke na mũthuri. Na mũthuri ũkũ? Na niĩ ndikĩragia hau. Na nĩkĩo onaga niĩ kaingĩ kaingĩ mũndũ wa Ngai, nyendaga kũndirwo na magongona, niĩ nyendaga kũndirwo na magongona, ti deliverance, niĩ deliverance ndingĩenda kũndirwo nacio, tondũ angĩkorwo deliverance cia mũthemba ta ũyũ rĩ, ti njega. Nao atumia ngwĩre ũndũ ũmwe, angĩmũreka mũtungatĩri ũũ, aige nĩ agũgũthũkĩria rĩtwa, kana nĩ agũgũseduce, gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. No ũcio nĩ ũndũ twanakora nginya kanitha-inĩ. Ona nĩ agũka agũkuire nginya pizza na bag, kanitha wathira agatigwo haha, eno ndĩrenda gũkwĩra, akwĩra mũtungatĩri agaka. Mũgũthiĩ ũguo mũmenyeranĩte nake, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra. Ndĩrerire andũ merute kwĩhoera. Na mũndũ athome maandĩko, nĩkĩo ũiguaga ngĩra andũ wenda kũruta igongona, thoma maandĩko nĩgetha ũmenye igongona rĩrutagwo nĩkĩ? Rĩake. Mũndũ wa Ngai. Atumia nĩ mendete mĩciĩ yao. Na atumia nĩ mahũthĩkaga gũtungata Ngai. Na atumia nĩ mahũthagĩrwo ũũru thĩinĩ wa kĩgongona. True, nĩguo. Twĩ hamwe? Tondũ nĩguo andũ aingĩ magĩteta. Ona ũngĩ wa makanjĩra Bishop wera mũtumia wakwa nĩaraiywo nĩ Joshua. Wanyita? Ũkaigua maũndũ marĩa marekĩka nĩ morĩte. Ona atumia magathiĩ kanitha-inĩ, agathiĩ huduma, agathiĩ gĩikaro gĩake. Tondũ nĩ akora thĩinĩ wa gatagatĩ ka maũndũ marĩkũ. Ũguo atumia matirĩ na thĩna. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuonia mũndũ ũcio njĩra, na ũkĩmuonia kuma kĩambĩrĩria njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera nĩyo mũndũ ũcio ekaga atĩa. Ta rĩu niĩ gũkũ ndamenyire wega mũno. We ũgĩũka kanitha ũke na nguo ĩrĩa yagĩrĩire. Wenda gwĩkĩra nguo tondũ ndigũkũgiria ĩkĩra, no ũgacoka waingĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, ũigue nĩ ũkũhũra ũhorere nakũ. Tondũ reke ngwĩre, caitani ngoma yothe ĩkoragwo ya ndagĩka icio. Nĩ hamwe? Ta rĩu ũguo dada ũcio arakomire hau, ũreciria nĩ maũndũ marĩkũ arathikagĩrĩria mũtungati akĩmwĩka? Na ndũkuona pastor ta atumia nĩo magĩikagia athĩnjĩri Ngai kĩrĩa aingĩ ao. Haiya, atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Samson thĩinĩ wa Tirĩrĩri bũrũri 16, Samson ategirwo nũ? Nĩ Dalila. Aigagĩrwo ciero-inĩ cia Dalila. Kana njĩra hinya harĩo rĩ, nĩ athire ũguo atwarĩtwo tirikĩ nginya Kiburahi, aingĩ ao, aingĩ ao nĩo maikagia atungati magerie? Aingĩ ao, ndinauga othe. Na aingĩ ao nĩo matũragia atungatĩri. Aingĩ ao makanitha maingĩ ũrona makĩhunjio. Mũhunjia nĩarahunjia, no mbeca iria enacio, marĩa andũ mateithagia. Thuti ĩrĩa arekĩra, harĩ o mũtumia wĩmbĩhĩirie ũndũ ũrĩkũ? Na ti mũka mũka ndorĩ. Nĩ hamwe? Ngari ĩrĩa aratwara, gũcugurikirwo, ta nĩ ũrathiĩ ũkore nginya secretary, treasurer, nĩ mũtumia fulani nĩakoragwo aigĩtwo harĩa mbere. Hĩndĩ ya birthday, hĩndĩ ya ceremony, hĩndĩ ya kĩ, ũcio nĩahũthĩkaga maũndũ-inĩ mo. Na mũthenya ũmwe nĩ akarimĩirio nake gwĩkwo deliverance ĩrĩkũ. Nĩ hamwe? Ũguo mahũthĩkaga both side, nĩ ega na nĩ ũru. Wĩ ta bishop ũhotaga atĩa we gwĩthema? Niĩ nĩ ndĩthemaga. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga hote gwĩthema andũ aya, wa mbere niĩ, na nĩ ngwenda gũkwĩra na ndinagũkuna mũno. Niĩ ta rĩu magongona marĩa mathiagwo, ma launching, makesha, he ĩrĩa ingĩthiĩ Macio ndithiaga. Nĩũria nĩkĩ? Nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na mũndũ ũtũrĩte akuonete thimũ-inĩ tondũ nĩ aingĩ. Na ndũrĩ na mũkaguo nĩ agũgũikia gĩterenga-inĩ na akũhe namba cia thimũ. Kumania na hau ĩno ĩtuĩkĩte caitani. Nĩ thimũ ũtukũ ũyũ mũthenya gĩikaro gĩkamagegeka atĩa? Ngoma ĩrĩa yambaga gũka nĩ ĩno ya thimũ. Niĩ nĩ hotaga kũmaheba na njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa ĩngĩ na njĩra nene mũno. Twĩ hamwe? Mũno. Na njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ ũngĩkora kwĩ maũndũ ũngĩkora na kwĩ maũndũ ũngĩkora wĩ thĩinĩ wamo na gwĩthema maũndũ maya nĩ ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ ũgathiĩ na mũtumia wa ta rĩu niĩ magongona maigana ũna ndĩrathire last year nĩ ndathire na mũtumia wakwa hau no na ciana ciakwa tondũ ndathiĩ na family ũguo gũtirĩ mũndũ kuona chance ya gũka kũnditĩrĩra kana kũrehe ũrimũ ũrĩkũ mũrimũ ũcio wa mũthemba no ũngĩkorwo wĩ kanitha-inĩ mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ngeragia gũikara haraihu na mandara kanitha-inĩ twĩ hamwe niĩ nĩ ngeragia gũikara kũraihu na kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũrenda kũnjĩra nĩ weraga ĩrai mũtumia wakwa ũguo niĩ gũtirĩ handũ tũgũkorwo twĩ close nawe na arĩa aingĩ ta rĩu niĩ ndi andũ aingĩ mũno ndungataga atumia no mena nja no twaragia ndeto angĩ me kũraihu twaragia ndeto tu cia kĩ cia Ngai na ndũkaigua ngĩra mũndũ atĩrĩrĩ mwathani ekĩra atĩrĩrĩ ũke kũhaka maguta aca mũndũ wa Ngai ũke kũhaka kĩ no niĩ nĩ ndetaũkire na ngĩrega rĩrĩ mũndũ wa Ngai mano kaingĩ ũkaigua mũndũ akahũra thimũ nĩ ndĩrenda tũmiti ndĩrenda tũmiti handũ fulani haya akwĩra tũmiti rĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ngora kanitha-inĩ niĩ ũngĩnjĩra tũmiti ndĩti yakwa ya mbere angĩkorwo nĩũrenda kũnyona nipate hapa no ngwĩre tũcemanie tũtigũcemania ũguo niĩ nĩhotaga gwĩthema ũndũ ũcio na njĩra ĩyo. Nĩ hau wagweta ũhoro wa mũtumia Bishop rĩ nĩ tũrona andũ aingĩ especially ahunjia na ngũhũthĩra mũtumia waku tondũ ndĩmũĩ na ndirĩ na thĩna nake nĩ mũrata ũgakoraga we nĩ ũrenda gũthiĩ huduma magongona nginya ma birthday kana magongona mangĩ tondũ tũrakĩmona gũkũ ũguo nĩguo andũ mareka no ũgatigaga mũtumia waku handũ hau ũngĩaria ũhoro wa ho atĩa akorwo ndigũthiĩ nake na ciana ciakwa ndigũthiĩ birthday ti cia andũ othe ona angĩkorwo njĩtĩtwo kũ DMC njagĩrĩirwo nĩ gũkua mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa yothe ĩndĩ okorwo ndirĩ na ngari ngai ahe ngari njikie ciana ciakwa thiĩ na kĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njage gũthiĩ na mũtumia wakwa rĩ na haha nĩ ngwarĩria honoki rĩ hena mũndũ wĩ behind na ndũrenda no ũkorwo tũrata rĩu ndĩkĩmuona kĩho gĩathurĩte kiugĩte gĩtirĩ mũtumia taũni no kĩna mũtumia na ciana cigana rĩu mũthenya ũmwe kanda ngĩhe kanda ndĩrahuta gũthaka ciugo cikĩnjĩra ũguo nĩguo kwanyu wĩ brother ndegwa ngĩcira ĩ kwa ndegwa nĩko nĩ kũũria ona mũtumia wake no ũrĩa angĩkorwo nĩ mũrenda kũmwarĩ ngĩrĩ icio cikĩnjĩra aca ndegwa kiuga ndarĩ mũtumia bara ĩkĩambĩrĩria handũ tondũ tũhithanaga gĩti nĩ ngũmbĩte no ndĩrenda angĩkorwo nĩ ndĩrenda gũkũmbana nĩ wega tũmbane rĩ ndikwĩre direct niĩ ndĩna mũtumia na ndĩna ciana na gwakwa nĩ kũrĩagwo na nĩ kũnyuagwo tondũ atumia aya maheanaga ndĩti nĩ makoragwo available mũno andũ acio nĩ makoragwo available mũno na ratha gũkĩra mũtumia wanyita koraga mũtumia ethikĩrĩte nyũmba ũguo ena kĩeha na rĩngĩ nĩ atungatĩri no ndegũthiĩ nake nĩkĩ tondũ maybe no ũkorwo ahikirie mũtumia na atungatĩri madiscouragagwo na kĩndũ gĩkĩ kĩmwe nĩ mafrustrategwo na kĩndũ gĩkĩ kĩmwe rĩu harĩ atumia mahikirie ũgĩkoraga nginya mũtungati arathiĩ kanitha na mũkanda arathiĩ kanitha yes yes nĩguo wonete maũndũ nĩguo na ndigoka ndekiugaga no nginya mumane thutha na mũtumia waku mũthiĩ mũkahunjie ka niĩ he mũtungati ndakorire ũmwe anjĩrire hudumu na bibi yako mwanyita na nĩkĩo ũrona andũ makĩingĩrĩra mĩciĩ yene ona ya hunjia na ya tungati tondũ ndũrĩ wa tangaza msimamo tujue wewe ni nani twĩ hamwe na nĩkĩo ũrona rĩu mĩtugo ta ĩno ĩrekĩka kanitha-inĩ ya kũhutia atumia a nyondo ya kũhutia atumia ciĩga ciao cia thiri caitani ici mũndũ ũcio arathiĩ kũhutio tondũ mũka ndarĩ hau tondũ agĩgũikia guoko kũrĩ mũka nĩakamwĩra aca mũndũ wa Ngai gũtithiaga ũguo aca gũtithiaga ũguo ũguo handũ hothe ũgĩtungata tungata na mũtumia na andũ arĩa othe onaga matithiaga na atumia atumia ao matirimeinaga gũtũra marimeinaga kũgĩa depression mũtumia ũcio akarimaini gũkua mũndũ ũyũ akarimaini gũtigĩrwo ciana akahikia mũka ũngĩ ũkarora ahunjia aingĩ nĩ marĩ atumia ake arĩ ng'ania nĩ akuire ona angĩ anene ng'ania nĩ akuire ng'ania nĩ ekire atĩa nĩkĩ tondũ wa desperation ya mũtumia. Okay. Hamwe mutumia ni akũkaindaga uhuru araugire atĩrĩrĩ kiugo kĩega mũndũ ũtathikagĩrĩria mũka ũcio ndangĩtũra ũguo we ũhatiga tiga na ningĩ ũrona mũtumia ũcio nĩ agĩire mathĩna maingĩ mũno na agĩire pastor ndũmũhoyagĩra nĩ agĩire mathĩna nĩ athire gwetha mũhunjia wanyita nĩ athire gwetha mũhunjia nĩgetha mũhunjia agĩke atĩa agakomera Jehova njĩre nĩekũririkana nĩegũteithia akaingĩrwo nĩ roho ũrĩa rĩu nginya akamũrũnda thĩ rĩu akona wega ũyũ ndawa yake nĩndĩmũria ena ndaimono cigana nĩguo na ũkanjia kũmũhambatara kũmũthathaya finally ũrĩa kĩigua iga igũrũ rĩa wĩka niĩ nĩ niĩ Ngai anjĩra ngũcugurĩkagĩre. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ũgũcugurĩkĩrwo ĩni tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ aigana macugurĩkĩirwo aingĩ aingĩ nĩguo mũndũ angĩreka gũteithia kũrĩ ũndũ ũmwe no na niĩ ngĩhikania ngĩka ũhiki ngĩhikania ũrĩa ndahikanirie niĩ ona arata akwa aingĩ matiũĩ nĩkĩ tondũ nĩ ndamenyire haha rĩ wahota kwĩrwo ĩ ũyũ ti mwega ũyũ ti mwega ũyũ ti mwega ngoro ĩrĩaga kĩrĩa ĩreka atĩa kĩrĩa ĩrenda no mũthĩ ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndakũgũrire na nĩ ndakũhikirie nĩ ndakũgũrire hamwe ũguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũbote ũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa wenda tũthiĩ nawe handũ niĩ ndimũtigaga ingĩtua gũthiĩ igongona mũndũ wa Ngai no ngakorwo ndĩroka kanitha tondũ tuoka nĩ aramenya ndĩ kanitha-inĩ obviously nĩ aramenya ndĩ kũndũ kũrĩkũ ndingĩthiĩ handũ hangĩ itamwĩrĩte na ndingĩthiĩ handũ itarĩ nake ũguo ndio ũrona mekunĩte nyũmba rĩ atĩ wetwo wĩra handũ rĩ lazima ubebe bibi yako tondũ gacagaca-inĩ kau rĩ kũrĩ ona rĩrĩ ndiũ kana wathiĩ mathiko ma mũndũ umĩte Nairobi mũtumia aikarĩte ithandũkũ-inĩ ũguo arathungũkio ithũngũ ta rĩa nduthi nĩkĩ nĩ tondũ mũndũ iria ciumĩte Nairobi iria maratwara nakĩ nacio mũndũ wa Ngai anga gũtirĩ handũ hangĩ twathiĩ mathiko na ndikũgweta nĩ rĩtwa rĩao mũtumia mũndũ ũcio arĩ cerebu mũnene mũno no mũkarĩmagia mabuti na inũka inũkaga na mũgate tu peke yake we wahikirie mũtumia ũgĩtiga gĩcagi ona arĩa matigĩtwo gĩcagi mũndũ ũgwĩtwo Bamasi nĩ ahunjia aya mũndũ nĩ agĩire angĩkorwo ũkĩra Nairobi kũhunjia tiga arĩa mekĩrĩ mawĩra mũndũ ũkĩte Nairobi kũhunjia mũndũ ũkĩte Nairobi kũina tondũ ndĩraugire cerebu watuĩka cerebu hau nĩho mĩciĩ ĩrorĩra mũtumia atuĩka cerebu mũciĩ ũmenye nĩ wora mũthuri atuĩka cerebu menya nĩ arĩtagwo kũrĩa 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 mĩkawa-inĩ nĩ arĩtagwo kamakici rĩngĩ nĩ arĩragwo kunda ũmwe na nderĩga na ndoĩ ũyũ ũkundagwo akaringa mũndũ ũcio ageka atĩa nĩkĩo gĩkĩ gĩtwarĩrĩirie andũ a gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo deliverance ici ũrona magĩka nĩguo ũrĩa ũngĩ rĩu kũrĩ andũ magĩkiuga atĩ gũthiĩ na mũkaguo nĩ gwathwo ĩĩ ti gwathwo ti gwathwo kiugo kĩrĩa kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie mwatuĩkire kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe na niĩ ndirona mũhunjia agĩũka gũtũcabarĩte ĩ Bamasi rĩu ndĩrakorwo kĩremba kĩa mũndũ ndacokia ĩkorwo mũndũ aheagwo nĩ mũndũ no ndĩgĩcokie njoke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũngĩ mũndũ wĩtagwo Bamasi kĩndũ gĩkagwo tungata kana kanitha kanitha ndũrĩ itherũ hamwe mũno mũtumia akothiĩ agetherwo wĩra na mũthuri amũrekererie gĩthake hwainĩ etwo nĩ mũratawe netwo nĩ bishopu wao rwaro rũu no aruonire wega biũ wega biũ maikĩrio rumu mwĩciragie ima rumu nĩ gũkoka gwĩkũrutĩrwo igongona nduguo kana ũka na maguta o maguta maya marahakanwo nĩ gathee gaka kandũri ũndũ erwo Ngai oiga akundĩka mĩrĩngĩti anjia kũmahoera akĩmanoite aba eigĩrĩra na mũhunjia ũrĩa ekũrehete ũyũ acoka amwĩra rĩu mwathani mang'ang'ana amwĩra mũthĩgi nĩ ũrabatara kwakwo maguta nĩgetha wĩra wonekane rũ na mũthĩgi ũyũ nĩ ũkuĩria andũ maũndũ maingĩ atarathwo mũthĩgi rĩ rĩu rĩ ndarĩ na otherwise akĩhaka mũthĩgi magu kũrĩ ũthikĩrĩrie rũgano rũu maũndũ marĩa macokire gwĩkĩka rĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno moru na gũgĩkirwo gũtirĩ kwario gũgĩkirwo ki na andũ makĩenderio guoya mũno rĩu nyingĩ nĩ kweyumĩrio kĩ atindĩkĩte igana na niĩ mũndũ ũyũ ndĩrakora ndĩratigĩra nĩ twamwetha kũmuona tũkũmuona na tũtirĩ na mbara nake atwĩre atĩrĩrĩ nĩ Ngai wakũheire ũtungata ũyũ rĩ kana nũ ĩĩ ona kũmenyeke nĩ wamwamũrire atige gũcambithia tondũ andũ matige kuona rĩu rĩu haha ti harĩa hareragwo haha ti harĩa hena itherũ rĩu ũhoro ũyũ ũgũthiĩ kũ nĩ amacambĩte andũ a gĩthomo Ona tondu koria angĩ marathiĩ makiuga atĩrĩrĩ makũrimũ ũmwehia rĩ ti othe meka atĩa yes ti othe mehia no andũ a Ngai ariai injiri ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtungata ũrĩa ũtungataga rũĩrĩra injiri ĩrĩa ũhunjagia na tondũ mũtirenda gũtuĩka ũru rĩ nĩkĩo mũtarenda kwaria ũcio nĩ baba wa mũndũ nĩ mũthĩnjĩri akararora ũthĩnjĩri wake tũmaũndũ tũtũ nĩtũregaga nyonaga nginya meeting korwo mũndũ ũcio ararĩ na TV kwĩ ũndũ ũmwe korwo ararĩ na TV yake nĩ kũbanũkĩra banĩrwo hau hau nĩguo nĩ kũhumbũria nda hau no wakomorera tarĩ gwaku nyũmba ũrĩ woete igũrũ ũguo thikĩrĩrie ũtungati akuwe Ngai aca na nĩ mũndũ ũranũnga ũkũrũ wega kũigua wega twĩge ibata tũhunjie injiri ũrĩa kwagĩrĩire twĩneane kwĩ Ngai tondũ kiugo kĩu gĩothe mũndũ wa Ngai thikĩrĩria niĩ ndũmĩrĩire icio nĩ nyingĩ mũno na rĩu nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa tũkuga atĩa yes kĩũria tondũ niĩ ona nĩ make Kĩti we niĩ ndina kĩũria Kĩti ndĩna kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria yes thĩinĩ wa makanitha maitũ nĩ ũrona ta andũ makoretwo matarĩ na ĩtagwo spirit of discernment matirahota gũkũrana roho wa gũkũrana na nĩ nyongerere hau kũrĩ hĩndĩ twakĩria ũhoro wa andũ a gĩthomo tu reke twarie na tũtinamba tũmendete nĩ arata aitũ mũno na nĩkĩo tũkaga kwenda mũndũ ta Bishop Kĩama Kĩti reke ngwĩre tene na Bishop anga nĩwahutĩtie kaũndũ kau kũrĩ hĩndĩ ũngĩathire gĩthomo kĩa kũrinũ ũngĩingĩra harĩa wĩna mahĩtia wĩna mehia o hau hau arũgamagĩrio hau tondũ raini yakoragwo ĩrĩ clear tondũ yakoragwo ĩ clear na andũ arĩa twakoragwo nao kanitha-inĩ anabii nĩ makoragwo meiguĩte na nĩ metheragia nĩ twarahũraga ona ithuĩ twanarahũra mũndũ wa Ngai tũkĩte tũkĩaragia ndeto cia bishofu tũkarahũra tũkauga mwathiĩ kwage ndia ya mwĩraga thĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo kĩnguire ona spray ndũngĩhakire mũndũ wa Ngai twaraire nja twerirwo mũthiĩ mwĩtherie mwĩna thayũ mũingĩ mũno mwoka mũkĩaragia 1 2 3 kwanja nĩ gacũcũ gakũrũ gathiomire kwamũtaga nĩ aigire irio na nĩatire cũcũ ũcio maũndũ marĩa mwĩna mo ianga kĩmwoka mũkĩaragia ũrĩa ithuĩ ũkaga kĩaragia na nĩma nĩ twarĩtie no reke ngũteithie ngwĩre mũndũ wa Ngai kumania na hau yunio yagũire yo no nĩ ĩratigarire mũndũ nĩikaraga harĩa kĩgongona-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ marĩ ũguo tũngĩthiĩ na gũkũ na kũ na kũ na kũ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩaragia no ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa Ngai ũrotica ũgambe roho ikũrũke ĩrekagwo ndũmenya kana ĩrekagwo gĩtingĩ-inĩ kana nĩ gĩcuici-inĩ kata raini wonaga arũga igũrũ ũguo mũthĩnjĩri agĩcoka tondũ nĩararĩte ngui hwaĩ agĩcoka thĩ raini nĩ nenge gũtirĩ niĩ nakĩo kĩanogirie gũthiĩ makeca raini ikoragwo cikiria mũndũ wa Ngai Ngai agĩtũhũthagĩra ona ngoma ciakĩrutagwo irĩtũ ciakĩrutagwo nĩ anabii irĩtũ ciakĩrutagwo nĩ anabii ũmũthĩ ũyũ niĩ Bamasi sorry to say this niĩ nĩ ndĩtigagĩra nĩkĩo irio ndakũria niĩ gĩthomo ndaugire ndigĩthoma na kũndũ gĩthomaga na andũ othe nĩ ũretigĩra kwĩra mũtumia niĩ ndĩrĩ mũtumia niĩ mũtumia wakwa mũingĩ ndarĩ kĩremba nĩ ngoro yake yendire na akiuga Ngai nĩamwarĩria na njĩra ciake no ndaugire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngereire bado matirĩ maroimĩra ndĩrakorwo maũndũ matiumĩrĩte brother niĩ tũikara mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ na ũthikĩrĩrie wega aciara na airĩtu ana na nĩo raini cio kũngĩathiomirwo icio nĩcio cioyagwo no ithuĩ twathioma citũ citioyagwo wanyita raini tikiria tikiria mũndũ wa Ngai ũmũthĩ wĩtĩkia nĩ kũrĩ caitani kũrĩ andũ mathiaga ngurunga kũhoya tũrenda mũthĩnjĩri ũyũ ũiguaga mũthĩnjĩri ũyũ akinyirie mĩaka 50 ndarĩ ahikania atĩ Ngai amwĩrire ndakahikanie ndakahikanie ũgagĩciara wakinyia Ngai ndangĩkora ndũkahikanie no tũirĩtu tũrĩa tuothe twĩ kanitha ngwĩraga niĩ ndanyitire mbica ndĩrakũhe wĩira mũiganu ndanyitire mbica cia andũ na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai ndamenyaga airĩtu amwe a gĩthomo na ti othe ndamenyaga rĩrĩa kau ndĩrakwĩra ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru Ndamanyaririe hau na ngĩhera. Ci mbica ndĩracionire kũna na kũna na kũna mbica. Harũria mwathani Ngai ona ingĩ hinya. Warora mũndũ ũcio ndagĩkinyĩte gũkũ. Ona mũkĩhumbĩrĩte na mũrĩngĩti ũguo ndũheo kĩgongona tarĩ nginya mwĩna kĩo. Tarĩ nderu iciragũtheca. Na no wĩ mũnyande. You know? Mũndũ nĩ gĩthomo kĩrĩ kĩa gũthũka. No kĩrathũka tondũ tũtiraria. Yeah. Na tũratungatĩra mahuti-inĩ. Nĩguo kũrĩ. Tũrakĩrathũka tondũ tũtirakania andũ mehia. Mũndũ ũngĩkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe, na nĩ ngũkwĩra mũndũ ũcio finally ndarĩkia. Okire handũ twarĩ akĩruta acirika kanitha atumia. Akĩmatwarĩra mũtungati fulani. Na nĩ ndamũria ũndũ ũyũ. Angĩkorwo andũ acio marehetwo nĩ Ngai, Yes. ndũgũtũra no ũkarĩra maũndũ marĩkũ? Atumia acio mathire magĩthario nao magĩkwo maũndũ mangĩ. Finally, kandi ĩgacokera gwĩka accident na hanyinĩ nĩ ĩrakunũka. Na ngwĩra ũndũ ũmwe, na ndikwaga kuga ũguo. Na ũrakora nginya mũtumia gĩthomo-inĩ, ayo niĩ ndĩ mũhiku, no mũrũme nĩ ngĩ. Na ndoĩ. Ng'ano icio ciĩkĩtwo nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ Roho Mũtheru nĩagiririo kanitha-inĩ gũthioma. Mũthĩ ndĩrothioma njoke nyite mũtungati ũguo ndĩmwĩre ena siri ndani andũma. Ona kũhũrwo nĩ ũkũhũrwo. Yes. Kũingatwo nĩ ũkũingatwo. Kũrĩa gũcokeria kĩũria ngwĩre raini-inĩ itũire na andũ nĩ matũire na nĩ tũmenyaga maũndũ maingĩ mũno ona no ũthiĩ handũ niĩ nĩ thiaga handũ Keca. Ona ndathiĩ Keca ngamba gũikara na gũkũ thutha niĩ ona ũngĩngora nginya ona mathiko-inĩ thiĩte ona kana gĩthomo-inĩ niĩ ndikaraga kũrĩa kũrĩa athĩnjĩri ndĩra gũikara na gũkũ thutha tondũ handũ harĩa no wĩikare kwĩragwo nginya rũkũngũ rwao umbuthũkĩrwo nĩ rũkũngũ rwao ume hau wĩna ndaimono nditũ. Anyita? Rĩu andũ mokire niĩ ndĩ mũthĩnjĩri nĩ twokire kwĩnyihanĩria nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe marekĩka tondũ reke ngũteithie mũndũ wa Ngai handũ ha gũcokereria ta rĩu menye mũirĩtu ũyũ nĩ arehia na no kanitha gwitũ handũ ha thiĩ ndĩmũcokererie niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ kwĩka atĩa? Rĩrĩa ndĩrathiĩ kũmũthũkia kamũira reke ngũmĩrĩrie tora handũ hana ũkagũra nyama ke njoe rumu ke tũigĩrĩre nawe mũndũ wa Ngai mwaka ũyũ Ngai ateteithie andũ arĩa mekũrutũrũrwo na nĩ aingĩ andũ aya nĩ aingĩ ũguo nĩ mũndũ amenye Yes. na amenye Ngai wake. Nĩguo kũrĩ. Amen. Wena kĩũria kĩngĩ. Twĩre andũ aya aitũ kwa heri na twĩre pastor akĩmahe namba. Bishop. Niĩ nguga atĩrĩrĩ. Yes. Na nĩ ngwenda gũcokera ũndũ ũyũ. Yes. Gĩthomo nĩ gĩthũkire na nĩ gĩathũka rĩu makĩria. Na kĩrĩa gĩatũma njuge gĩthomo nĩ gĩathũka makĩria rĩ, gĩathũka na ũndũ ũyũ ũmwe mũndũ wa Ngai. Maũndũ marĩa mekwo kana maũndũ marĩa tũrona nĩ maũndũ maritũ mũno ũngĩrorera maũndũ marĩa manjia gwĩkĩka na nĩ tũkũrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata na tũkũrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata tondũ wa rĩrĩ twaria andũ matirenda twarie twaria ma andũ matirenda andũ marie hamwe andũ matirenda twĩke atĩa andũ matirenda twarie nĩndĩrona nĩndĩrona ĩno nĩ ĩngĩ ũguo rĩu aitũ atumia mathonda nĩ waci ndakora mũndũ ũcio nĩ mũlemavu ena engũcie na thĩna wa magũrũ wanyita na kũrĩ ũndũ ũmwe andũ nĩ memenyerere watu wajichu wona mũtumia bado ũrekonderio kaĩ gũtarĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo na ngoma ndũĩ no cikĩrĩ na gũkũ kĩenda mũndũ wa Ngai tondũ ndũĩ mũndũ ũmwe nĩ very sensitive mũno tondũ korwo nĩ mũndũ ũmwe ũrahutagio ũguo rĩ nĩ ũkũringa mũndũ riko ngorora mũndũ ũcio arigicĩirio nĩ andũ akĩũria ciũria icio aroria na akomeire mũirĩtu atĩa ũcio ti ũtungata gũtirĩ ngoma ĩkomagĩrwo gũtirĩ mũtumia wĩna wagĩrĩirwo nĩ gũkomerwo gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkomera andũ matingĩmũria mũndũ wa Ngai tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ twahithanire na ndĩrakoria kĩrĩa kĩratũgia nĩ mbeca ũguo ngwenda kwĩra andũ aya othe maratũthikĩrĩria ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe ithuĩ ti ithuĩ twĩna thĩna kũrĩ mũndũ ũratũma video ena motive ni ekũndũmĩra video ena motive njega na akanjũria kĩũria kũrĩ mũndũ ũratũma video kũnyonia ũrĩa twĩ njangiri twĩ hamwe ũguo wĩ ũratũma na motive njega Ngai akũrathime wĩ ũratũma na njũru wĩ ũratũma na motive njũru tũmĩra mũndũ ũrĩkũ niĩ ndũkandũmĩre na ndĩmakanie ndĩmere na ndĩmahe mũkana andũ a Ngai ũtanathiĩ huduma handũ ambe ũrore nginya ground ũrĩa ĩikarĩte Nĩguo. ta rĩu niĩ haha mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ hingũraga mĩrango ĩno yothe ĩno nĩ bara Ndũrĩ ũndũ mũũru ũngĩkĩra gũkũ. Yes. Ici nĩ mburoti ciĩ thutha. Ndũrĩ ũndũ mũũru ũngĩkĩra gũkũ. Nĩ wega gũthiaga handũ hadharani. Gwĩ kanitha ciĩ mũtitũ. Ĩni. Gwĩ kanitha ciĩ gĩthaka. Ĩĩ. Na angĩkorwo matineruta na Makenzi, maũndũ marĩa marekirwo kũu, Yeah. ndigwĩciria nĩ makeruta. Nĩguo. Ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe, tũtiratiga gũtungata. Wega. Na tũtiratiga kũbunja mathabahu. No ndĩmwĩre ũcio ti ũtungata ũratungata. Nĩ mũthuri ũkũ. Mũthuri ũkũhutia ciĩga cia thiri cia mũtumia atĩ nĩ deliverance areka, ũcio nĩ caitani. Kabisa. Na ndikwakuo ũguo. Na njuge ĩyo nĩ thiri nene mũno Ngai atũguũrĩria. Nĩ igana mekĩte ũguo. Thank you. Gũthiĩ gwakwo maguta mwĩrĩ kawe gwaku ũtarĩ maguta. Ndũrĩ na maguta ma kwĩhaka. Ũcangiri. Kana ũkĩheo ũthiĩ ũkĩhakĩra mũciĩ. Yeah. Kana babu. Ta rĩu handũ twathire mũthuri ũmwe ũka akiuga hinya wa mandacu nĩ mũthiru. Akĩhotwo maguta na gacuba akĩrũingĩra na hau kĩoro. Mũtumia nake erwo wĩhake magu. No ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya maguta kũhaka mũndũ mũka. Yes. Maguta na ti mũkago. Yeah. Ũguo shame on you, cenjia, wĩrire, ũtungatĩre Ngai wa na roho. Ũguo nĩguo ingĩmwĩra. Yes. Na mũtikamahithe mũmere ũguo. Wega. Mũmere ũguo, tungatĩre Ngai wa ma. Ciare maire mbarĩ, Ĩĩ. cihũrithio thĩ, tũruge ngima nacio kana ciotwo mwaki. Kabisa. Akorwo tũtigũtungata Ngai wake wa ma. Angĩkorwo mũtikwaria rĩ, nĩ mũrakĩmenya ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Atĩ tũtikwaria tũtigacambe. Ndĩramwĩra kĩrĩa ndĩmwĩre, haria hora o hau. Kũrĩ mũndũ ũrĩkora TV nyamake. Wega. Tondũ rĩu tũtigĩtie hanini, tũtigĩtie hanini tu, tũtigĩtie hanini tu mũndũ wa Ngai. Harĩa na marigũ, ndeto icio cikoretwo. Taire. Ici aya nĩ andũ me rũraya. Ĩno nĩ ĩngĩ ndatũmĩrwo rĩu thaa ici. Bado ya mũtumia ũrĩkũ? Aikarĩte atĩa? Na agatangania magũrũ kwanja ngande aramũringaringa ũguo ta ndũrũme. Mũthuri ũcio aramũringaringa ta ndũrũme, takania mũndũrũme. Nĩgetha guoko gwĩke atĩa? Akaremwo nĩ kũingĩrĩria guoko haha, akaingĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ. Twarĩ ona kanitha haha handũ hetagwo Dandora andũ mathiaga matarĩ panti. Twarĩ na ũngĩ umĩte Nigeria gokaga atumia nyondo. Na magathiĩ Ĩni. mũtumia araikarwo ũguo akombwo nyondo atĩ atĩ wicake nĩ kũmoyo aramoyo nyondo atĩ nĩ mathĩna areka atĩa. Kũrĩ na ũngĩ ndĩronire andũ maramunywo na ti wa kũrinwo bado ti wa kũrinwo. Rĩu haha nĩho twakinya kuga nama mũhianano nĩ mũinamĩrĩre. Mũhianano nĩ atĩa? Mũinamĩrĩre. Ũyũ nĩ mũhianano wanjĩrĩria kũinamĩrĩra tũtikainamĩrĩre mũhianano. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũkaruma Roho Mũtheru ndakoherwo. Agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na nĩkĩo ũrona gũkĩrwo thiomi icio ũrona cigĩthiomwo. Nĩkĩo rĩu mũndũ akiuga ĩ niĩ ndathiĩ kanitha andũ fulani ngĩigua nĩ magĩthioma ngĩnyita thiomi icio na ngĩanjĩrĩria gwĩka atĩa? Deliverance ciaumire kũ? Kũrĩa kũrĩ andũ aya gũtarĩ gũtakĩrĩ. Niĩ mũndũ wa Ngai ndarĩ kĩgongona gĩtarĩ deliverance. Nĩ kuoya guoko igũrũ mũthĩnjĩri Ngai ndahinga gĩkuũ gĩkahingĩka. Deliverance cia gũkomera andũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gwitũ tũtirĩ tuona. Ndirĩ ndona na tũtirĩ tuona tangĩkorwo nĩ gũka gĩũkĩte. Ndirĩ ndona niĩ. Ũguo Ngai witũ atũiguĩre tha, Bamasi. Yes. Ngai atũririkane. Na nĩndĩrakiuga atĩrĩrĩ na njĩra ĩno ĩmwe. Afadhali angĩkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrekagwo deliverance. Yeah. Na niĩ nĩmakaga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, mũndũrũme ka arũme matakoragwo na caitani. Atirĩ. Ciarigia mwena ũyũ. Tondũ korwo nĩ mũndũrũme ũrahutagia ũguo, ye ahutie ũguo. We. Ahutie ũguo angĩrokĩrĩte nake. Nĩ mbara. Ona ũrũ memenyerere. Angĩkorwo nĩ ambĩrĩria rĩ, na no igua kũrĩa angĩ marahingũra na mbuti rĩ, Biũ. nyamũ ĩyo nĩ ũgũthathaywo mũno. Ũrenda kwĩrorera ngoma gũkũ thutha ũrarĩ. Harĩ watharĩirio kanitha haha Dandora mũhũrire. Kĩmwana kĩu gĩkĩra gĩgĩcanjwo. Gĩakĩtwo maguta ma anointing Kwĩna ngoma, Biũ. kwĩna mbu, kwĩna ũgũrũki, kwĩna ũcaitani thĩinĩ wa gĩthomo. Tũmunyĩrei mbegũ ĩno mũtwehererie. Yes. Tondũ mwĩna hinya wa kweheria. Nĩma. Na mwaremwo nĩ kũmĩeheria. Kiugo kĩa Ngai kĩaugire twana tũnini thĩinĩ wa Isaia 3 nĩtuo tũgathathuria kũu. Tũmunyĩrei mbegũ ĩno mũtwehererie. Tondũ ĩno nĩ mbegũ mbuthu na nĩ mbegũ njũru na nĩ mbegũ gũthũkia. Nĩguo. Na tũrutuna mwana dada haha rĩ, mũndũ wa Ngai. O akorwo nĩ mũthuri kana ndũrĩ, mũthuri ti kũhinga mũndũ ahingaga nĩgetha agĩe mũthuri. Ti gũthiĩ gwĩkwo deliverance akutio nyondo nĩ mũthĩnjĩri atĩ nĩgetha ũgĩe mũthuri, atĩ nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wendeke. Tondũ ũcio ndũraigua rero, ĩ sasa nitakupaka, utapendeka, niambie haraka, ũkaigua ndayaribwo hĩtua. Cindwe. Ona kaba ũrĩa mahũraga makobi. Ũcio nĩ rũtinaga, ũcio mahũraga makobi. Na ndũngĩona na mĩtugo ici nĩ ciakĩra. Ngwĩre ũndũ ũmwe ndũkanehinge nĩgetha Ngai akũhe mũthuri. We ndwagĩrĩirwo nĩ gwetha kĩrathimo nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũgwetha. Hamwe. Na ũgĩthiĩ na bara ũkeraga atumia airĩtu tigai gũthiĩ ũtunga tondũ ona tirĩtu tũthũkĩirio. Ũtungata-inĩ. Na ningĩ ũngĩthiĩ kũmũraha ningĩ mathũkĩirio huduma-inĩ. Huduma-inĩ. Ndugĩra gacai na ũguo. Ona angĩ mananitwo nginya kĩgongona-inĩ. Onjarwo ndige kũgweta mũndũ wa Ngai. Niĩ ndakũria nĩ njũĩ maũndũ maingĩ na nĩ wega maroka mombĩrĩte andũ matikanauge niĩ hana mathaa mwĩ hakihinga aca. No ũguo gwakinya harĩa gwakinya nĩ matigũthũkio rĩngĩ. Yes. Na kũmakania mũno ti mũkũrinũ mwenzake arekaga deliverance wambe ũmenye ũguo. Mũtumia ti mũkũrinũ ndiũkane ũyũ ũguo. Sio mũkũrinũ hakai mũkũrinũ. No nĩ ena gĩtambaya ohete gĩtu kĩrĩa kĩohagwo hĩndĩ ya huduma. Ndũkananengerwo gĩtambaya kanitha-inĩ wohe na ndũikie na roho ũrĩkũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra. Tondũ ũngĩkorwo kĩna roho ũrĩkũ ndũikie na roho ũrĩkũ. Hamwe ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai. Aya nĩ arĩa metagia nginya nduthurari cia awanda. Yes. Wethage boxer yaku ndũramĩona. Acia nĩ mbĩa yarĩire. Ĩkwa mũnabii ĩgĩthondekwo. Ĩkwa mũnabii ĩkĩrũmĩrwo mũtikĩ. Ũgĩcoka gũka gwĩka. Mũndũ wa Ngai ndũrehũra. Ũgathiĩ kwa Jerry wa Uji wetha indo Amandacio. Thondekaga. Na tũrĩ o ũtungata. Yes. Niĩ kĩrĩa nguga haha nĩ tuona ũgũrũki mũingĩ mũno na ũcaitani tondũ nginya acio witũ nĩmonete. Ona gĩkinya me witũ nĩmakĩonete. Ngwĩraga gũtirĩ mũkũrinũ. Rĩu twakĩanjia kũrĩa ithuothe tũreka ũguo rĩ, ũtungata nĩ tũgũthũkia na andũ nĩmekwaga trust na ithuĩ. Nĩmekwaga gũtwĩtĩkia. Gũkĩra tondũ ũcio ti ũtungata. Niĩ ndĩ mũitĩrĩrie maguta ma bishofu na ndehĩtire mũgĩtwa ngiuga ndikarekereria ũtungata kana kiugo kĩa Ngai gĩthũkie tũkĩona na nĩkĩo twaria. Mũthee ngwĩte mũthee cenjia. Bishofu cenjia. Ĩndũ kana ũgaikarĩra gĩtĩ ũgatungata andũ ikarĩire gĩtĩ. No ũhoro wa kũhambata atumia nyondo tiga. Tondũ korwo nĩ wakwa mũndũ wa Ngai kĩu kĩremba ndũngĩrĩ nakĩo ũngĩrĩ we mwenyewe ndũngĩrĩ nakĩo kĩremba. Twĩ hamwe na Ngai witũ akũririkane. Ona akorwo mũndũ ndarĩ gũkĩmũria kana mũthuri we nĩatunyanire nĩkĩ nake nĩarakwĩra okay. Twambe tũrore nginya haha ha mũtumia ũyũ nĩarauga nĩathiĩte kwa mũganga ahakirwo nda ndawa mwĩrĩ wothe. Rĩu ona no harĩa mũtungati arakĩrĩ na guoya na ndĩrakĩmũria ũrute nguo ciothe hadharani tondũ kũrĩa kwa mũganga mũndũ akĩrutaga nguo ciothe wakĩhakwo magũrũ. Na finally mũndũ wa Ngai niĩ ndĩna wĩra wa mũndũ wa njini nĩndatwarirwo handũ andũ aya ngũbia cia Rĩnjo Maria agĩthiĩ agĩtwarwo huduma handũ agĩtungata ũrĩa mbere agĩcoka rĩa kerĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra ukuje huduma niko na huduma yako special. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa athire amwĩrire sasa huduma yako ni special amũnyitire kĩa hinya na akĩmwambukiza HIV. Nĩcio kanitha nĩ harĩa kĩanda. Ũguo maũndũ mekuo makĩruta makanitha-inĩ. Ta rĩu ũguo nĩwona gũtũhingĩte mũrango haha maingĩ haha niĩ ndihingaga no ngorirwo ndĩ wika tondũ ndũrĩ mũndũ ũngĩ na ngoma irĩkũ tondũ ona mũndũ no aingĩre haha ona ahinge mũrango aige kwenda ta rĩu kũrĩa kumaga Kĩrĩnyaga nĩ atumia no oka haha nĩ atungati ũkaigua ndĩteithia mũrango nĩ ndeto ndĩ no gũteithia ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai. For now maũndũ marĩa mekĩka ti maũndũ ma kũgũciria Ngai. Nĩguo kũrĩ. Mũtungatĩri bishop ndũneka wega na wĩtĩkĩre kumĩra rĩu wĩre andũ maũndũ macio kana nĩmo wĩkaga tondũ ti igongona rĩa ma. Mũico nĩegũgĩtura wenzake akĩrutaga Matigũka gũkũ. Hamwe ũguo ũcio ti ũtungata. Na kũndũ guothe kwĩrwo kwĩna Ngai rĩ tiga kiugo kĩa Ngai kiugaga tigai gũteng'eraga mwaigua haha hena mũnabii hena Ngai tigai gũteng'era we ũrateng'era nĩkĩ no ũgetwara. It's very bad. May God bless you so much. Asante. Nĩwe mũrathime. Nĩwe mũrũke wega. Mũtuĩka ndirĩ mũkenu mũno, ndirĩ mũkenu. Icio nĩ cindakaririe. Tondũ ũratũmĩrwo message. Niĩ ngwĩciria ndĩ bishop mũkũrinũ waragia mũno social media. Mũno mũno mũno. Andũ marakĩnjĩria kũrathiĩ nĩkĩ kũrathiĩ nĩkĩ. Na mũthuri ũcio katakĩ na mũtumia. Twende kuona mũtumia wake. Na tũrore kũragĩthire. Nake mũtumia agĩũka no agĩtũrire ta wa mũtumia ũcio ũngĩ. Ũyũ atũire ekaga. Ngai witũ amũrathime no mũmenye kiugo kĩrĩa ngũmwĩra anabii aya nĩmatũire atungata ciao ciĩkuo na niĩ ndinahũra deliverance no niĩ ndona deliverance kĩbagũrire kitũ no ndamĩonete na mũndũ ũmwe no ũcio agĩkaga genuine etaga kũrinũ Kenya One ũcio nĩ agĩkaga deliverance tondũ he kũrĩa gĩthomaga Ngai akĩmũrathime no rĩu ĩno rĩ ti deliverance ũyũ nĩ ũmwĩrĩ ũyũ nĩ ũtharia. Hamwe God bless you na Ngai wa mũrathime mwĩke wega. Mateithie na namba. Amen. Namba ciakwa nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415. Mũthiĩ na mbere na gũtũsupport na Ngai wa mũrathime. Asante. Amen. Ona rathimo bishop, nĩ twakena tondũ wa kahinda kau waranĩria na andũ aya. Tũgũthiĩ na mbere na kũmahingũra maitho o mũthenya o mũthenya. Ũndũ wa waumĩra rĩ, tũgoka tũkaria ũhoro waguo nĩguo andũ mamenye ma, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya ma, ma nĩĩkamũkũra kuma ũkombo-inĩ. Twakena erori aitũ Bamase Show hamwe na Kate Infinity. God bless you so much. Na mũgĩkorwo no kaũndũ mũngĩenda bishop arĩrĩrie, twandĩkĩrei hau. Ũngĩenda kũmũkinyĩra, namba ciake nĩtũtigaga hau, na ĩyo no njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkũra hamwe. God bless you. Amen. Ngai wa mũrathime na mũkĩreo. Asante.